Ngai nĩ hingo njega ya kũhoya, nĩ hingo njega ya gũcokeria Ngai ngatho, nĩ hingo njega ya kũhoya nĩ ũndũ wa mabataro maitũ. Na koguo nĩ ngũria ithuothe tũikare thĩ tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, na momerirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitha ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ, na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna, tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wenda nĩũgakĩra igongona, nacio tha igatoria ciira wa Ngai. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ augire, rĩathani rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai waku no ũmwe, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na hinya waku wothe, na meciria maku mothe, na muoyo waku wothe. Na rĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Twĩ hamwe, Mwathani tũiguĩre tha, na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ, twagũthaitha. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa marahia